Muno megi horo wa thayo na makiri ginya atumia ora magiye kwiyumeria tondu na atumia mena itemine na muno na kwira atumia ni ngi muno ku bururi-ini tukumenya niki gituma kwage atongoria atumia na maundu maingi muno megi ginya ona kirekaniro kiratwira atia uhoro wigie guthura atongoria ria twinao ungikorwo na kiuria kana woni no nyandikire kugerera Facebook page yakwa Njoroge wa Githuji kana nyandikire kugerera namba ya SMS ira migiri inyanya. Asante sana ndio waguturanagia na ile apostle we mwega ndi mwega uhoro waku ni mwega muno karibu sana asante ndukire okuo muno tutirigaine tutirigaine kuna nyina gadimirisha kushia mahujio Facebook-ine na yo social media ndio social muno ona zaudi na Facebook live oda igire ginya tha ithatu nikirekaga nikirada kwira andu meke ni horo wakwa kwira andu mahoe na makiria ni jona kwira Ngai atuthagathaga ngoro citu nigetha tuthituikie kura kuringana na wendi wake tondu ni ndikitie kumenya ati ona korona utiote maundu maingiri Ngai ena mubango na Kenya na to Kenya ni thi yothe na tutingimuikia nja thini wa guikia kura tondu andu aria marathurwo ni yake na andu aria marathurana ni yake na bururi urathuranirwo ri ni ogake koguo no ndikire muhonoku Jesu Kristo ni mwathani amen ndirakenera riu kondu muhonoku inda tarire wona akivukani uria riukite kaigwa riu no winyitirire he mwathani gutiri undu ungi tondu na githurano iyo withira ona gatatu taru umuthi ni gatano gakimya kingi tugakorwo uhoro wa ithurano wathirire na no gwaku no kurienda kuriyo hwaine one andu aria muikaranagia no murienda kurutania wira niguo taru rogatirire no ndure umakagia mujeru no rakwa ngari rangi niguo muitabana urakurihia we ngari-ini niguo mundu ungi wakasire na ngino uragwikira ona utiri mundu gwikasire mungiigania ukenya acha gutingotekeka tondu ona ni turakirora tukarora ningi thi yothe tukona ta uni ngore tungithiona Zanzibar ngimena githurano ukaigwa okihakiria twina kio guku no kio mena kio ukona ngo ni mundu ahuta utiramakania kana ni muikuka ni muikamba kuhuta no kuria ku mundu araraja akiurirwo mwire no uria riu korwo Ngai no agituteithia atiriri tumenye ono ngo kwina githurano gikiri gitwike ni gya kutucokaniriria tondu Ngai aratuhe atongoria aria megututongoria riu ringi ni ndiragicoka mwena umwe gakiuga atiriri riu andu aya atongoria na atongorio ri tondu Ngai ndakina thina riu ni atongorio kana atongorania riu turore hau turore atiriri ni atia tungika kari ni turahujia kujia kiujira kiagirie tutegutigiturania andu tondu ngino kona bara ni gire 2007 semire kanitha-ini igicoka yukana guku ukona kwari no horo ucio waringe ni ndi mutongoria wa kanitha burani andu aria ndirekira hau mbere no amwe na witu ni ndiraigwa titandiro hoka andu amwe no ri ungi mihake o Ngai witu no atwehererie na nigetha no ngorwo ni githurano turekari twike na kuria Ngai tutongorie tuthure mutongoria uria ungihota gututeithia tondu turenda mundu gutiri mundu rirehera ngima mundu muci Njoge witu ati akurehagire cukari nyumba ona athurwo ona Gabriel agiuka guku turenda mundu wina ngoro ya utungata mundu wina ngoro ya Ngai mundu ungiona ciana ciothe andu othe a Kenya tari ciana ciake oturawe na twana twiri gutiri ungimena gaka ni gakwa ogo ngima ni anyihari enyuranai ngoro yo nio iracario ni Ngai na ni njui kwi mundu Ngai ekirite ngoro iyo kana ni president kana ni governor kana ni senator kwina andu mekiritwo ngoro iyo riu kiria kina thini ni atiriri kuria gwita na gwitwo riu nitwo twaikia kuria ni getha tuteithurane no mundu ureciria ni ekwenda kuingira kana ni musukumo wa Ngai ni Ngai uramuringiriria ni mundu raigwa handu ha ithurano ni ngiire mbeca akona hau no hitukirio go na ihenya na agetu pesa kana ni gwitwo etitwo ateithia andu niki arenda tarukanira ku haha kiria ni githurai Karioko ni tauni ya andu kabira ciothe na ni murahota atia kunyitania kabira ciothe nginya getha ici kwina ona hatiri no ndu munene rekegwire Njoroge ta makado ni o marere maundu maya maruka kana ni gutina kabira tondu kiugo no kiria akiri kiugo kiria riu kiugo ndamanengera mwathani wa rwendori no tekwenda kwendu vinoroka masha mukaka ni thini rumakora riu ni numagira mwaho wose ti ni numagira mwaho wose no thinorokira riu macoka moka niguo megukugia to ringi ukiuja meukuona ringi na mwena uyu no ni gukudepend na muhunjia ni gugutegemea muno muhunjia ngoro yaku ihana ati tondu andu ni maiguaga ngoro ya mundu akiaria uguo atari na kando kandori guthii uguo githioro wa ngurai ni aiguikaga
koguo ni ngiuria ogone atongoria ogone ahunjia mundu akiaria arie kiugo kia Jesu ni twagire kwendana tutumbitwo na muhiano omwe ndura no ira ya Ngai na gutire Ngai ndobire na nduriri nduriri ciacoka kureho ni mehia guku gutire nduriri ciombitwo ruriri rumwe na kono tucoke hau twage guoyo uyu twinaguo tuhote kwihokana na watongoria itukana ni akanitha kani ake makiguturirikania ate wewe kathirana ningenda kuriganirwo tondu tari Njoroge ri ni thiaga ringi nanja no thie ta Burundi wathie Burundi ri nduthi kuga ati ni ndi nyumite anga centro nyumite ku okuga ni nyumite Kenya nona wekira nguo ya Kenya ingiuma hau thie thi cia njari njugaga nyumite Afrika nona ndekira nguo ya Afrika riu kona atiri kono tuhote kumenya kurora undu kirite kabira yakwa tondu cio niguo tongoria mundu ahota kurora andu othe no mundu aikoni ni ndirerora ri ucio ti mutongoria aikondira ra family yakwa ri ucio ti mutongoria na ndimuhunjia aikoni kihunjio giakwa ni gia gutongia ciana ciakwa ri kiu ti kihunjio to maguta maria nengeretwo ti makwa ni ndirabatara Ngai tu maguta maria nengeretwo ni mandu aria angi ni ugi uria nengeretwo ti wakwa tondu ni ukire wakwa ri ndiakiubatara naki ni wa andu aria angi kuno tote kuona ati mundu ira kihogi utongoria mundu no hogi ya kuhunjia ya kura biashara amenye tigi yake kiumete kwi Ngai kiu no gituteithia muno guku tweherie maundu ma kwiyenda tweherie guoyo uyu tumenye atiriri onogo ni uraigwa ati tungicagura hi kathirana ri kana kathirana ri maybe nito kuonerwo tukihoke Ngai tugi atiriri tukuonerwo Ngai yeku Ngai agitikira ati atunyanyacu na twanonona Biblia ine mutongoria agiokira hegecanye mathani Ngai akamuheria acwa urwa keherio agiona magakua koguo riu twabatie witikio tutige kurora tu o siasa turore Ngai hena Ngai utumbite na ndagitikira tunyanyacu na hena Ngai utumbite na niwe uyi ngoro cia atongoria tongoria no maturora megutwira ningumurehera thubu rucini Njoroge urirokaga na thubu na sausage na chabashi akwirorie gukwira ndio areka kambeini akurehere na akurehere haingira ndo ngira tukamuona ini na riu ndirona hari no ndungi tukwenda twirute uhoro uyu wa ndu witagwo thayo kuri andu angi mahinyititwo ni roho thayo atirira arenda indo cia haraka na nio maraheneka na rua tondu aigua mumbugia gwa atiriri ningumurehera kina akaigua ni riu ri ona ngiaga gwithie wira ri mbumbugia araugire ona mai ni kundehera riu ringi kiara na ni augite ni gwaka damu ona maya marenjwo guku thi kwage ona mai ma kwenju twagire gwitiki kwambararia mwihoko witu yes ni turathurana no makiria tucuthirie Ngai ati ona kuhana na kuhana na ogo ndiroria ona tuhoro wa thayu ona kuhana ugo turagua tukaigwa ha okay tutigetikire tutikoigino tondu security itu no makekirore ku maundu mathe makiroro ni andu aria athi no ninge twabate hau tugi ati ona koro gutikire borithi ona koro gutikire jeshi ri Ngai nake witu na twakinya hau tukagio ni thayu tukamenya ati ona koro borithi no igomeri Ngai ndangigoma ona koro no gukorwo gutire thirikari ri Ngai ari okuo no ni tukubatara thirikari to ni ukiugite koroho riu ni ndiroria atiri Njoroge ngoro tuingirwo ni uhoro ucio wa kurora na maitho ma Ngai tutige kurora to twambia kurora ni nyumete ku we umete ku riu turi twikaga ati twaingirio uyu agakiria na akaria na andu au tugathi suku moyo ungi nake akaria na akaria na andu tukakigwithania ri ago ni maundu makirwo injustice makirwo kwi maundu mokire matari kiriari no tirakenda mundu ungiingira athondeke maundu maya akimenye niki kirorani riu namo macio tugikate ithii tumahoya riu ni ndirakenera Ngai ni gutweka mweke kangi gagucagura atongoria no na twithia gucagura mundu ndakehure githuri hau niho ndirenda kuga kwihura githuri kuo kurarihe thina ona thutha wa githurano bareo uiguaga ta 2007 niki to ni ndirathie guthurana ndorete na hakiri atiri mundu wakwa ni gukuingira nake mundu wakwa ngamwira atiri mweshimiwa guku nowe ona mukiro uri ongire nowe nake mweshimiwa ri to ringi ndai most of the time ndakire kuria on the ground ri akaigwa enenie riu agicoka kurora gitabo ini tu kura twake ni tunini ri ni ndaiwo
kana ni wathira gwathi no korwo no tuhote kumenya atiriri twiharirie ningenaga ni ibuku ria Danieli Shadrach Meshach na Abednego maugiri atiriri maundu mathire makiro mahoe muyana no makirega no maugiri ni tui Ngai tu no aturute mwakini uyu no gode guturutari rio tikugwa ya muyana no kai tutagiana tugoya mekuga atiriri ni njui Ngai no adeithie kuhotana no ona igiaga kuhotana ri ti mwisho wathi no gucokia ngatho ogo ni uroraikia kura uge ati ni ndaniete Ngai atiriri no gutuhe mutongoria uria ndirenda no ona waga kuhe Ngai ri uguturorio Ngai na undeithie kwamukira uria woka yani kwihaririria to ni guria Akenya othe ni kamera niyo guria Akenya othe tuhote kwihaririria ona politicians ni ndiramwariria mwiharirie atiriri ndukarorio tu na kivua ni guigira kungigarå rå ndå ngä tå rå Ngai nake itumi ciake ona no ukorwo ni ukujira ka undu hari oguo ukagira ati no ihinda ria mundu rigithire kana guthii uria kuguthii no riu ri kuhoya Ngai haririria Ngai nie ni njui Ngai ni ndia kwihoka johotane no haririria kungikorwo ihinda ritiria kwari kungikorwo kahinda kamwe gaka ndukuhe ringiri kungikorwo ni ukunyingiria hari yari kana wage kunyigeria ugukorwo wi Ngai ndigatuike ati nie ngoro yako na maundu mako na meriria makwa nimo megutuma andu mahurane toru nake mundu ucio gutuma andu mahurane kana macogothane otho ni turahoya gutikahane uguo nake amenye hena Ngai wi iguru nake ena cira wake na cira wa Ngai ni muritu tondu kire apiru na nduri high court ungithii riu ni uguo niguo ndirahoya Ngai inyuothe murathikiriria nima ni turahoya no hena ikinya ritu ithui ikinya ria guikia kura na ikinya ringi ria kuruta ngoro citu gwitikira ninago na betiriri ni negative na positive kugo maisha ma mundu ni mari negative na positive ndio igitwa tena gikuyu negative oguo negative na positive na icio igiaga ri mundu ndatuikaga mundu tondu hindi ungituika 100% moru kana 100% mwega kugo kiria kaundu gaka karoneka takatakinyirite ri niko gateithagia mundu gutuika mwega makiria kaundu gaka karoneka tari witago udhaifu ri kana kunyihiririka ri kau niko nie nyonaga ke hinya wakwa to niko kandeithagia gwita Ngai makiria riria ndina maundu mataroko ria ndirenda ri nie nyonaga ri ihinda riega muno to ni ihinda riria gotaga kuhoya muno gotaga gwita Ngai muno ona riria ingikorwo ndina thuna nie ndikiriri no ingikorwo ndina cio ri ni ndeithagia muno gukwiria Ngai ngaigua ati ona ikura ndothe no mameneri he Ngai we mwena wakwa koguo maundu ma ungi uku depend uku mahuthira atia aiko ni mundu ahotwo ri nitugiuga githurano gia kiuma ri mundu ni ahotwo ri guku manisha uguhuthira kuhotwo gwaku na njira iriku no huthire kuhotwo gwaku gwa gukwe hinya gutuma uingire kuri andu urore niki kiratumire hotwo next time 2022 ndiri haraya haria ndirahitiri hara kana ndinakihoya Ngai wega nigucoka he Ngai kumbe Ngai no heanaga utongoria nigucoka hariwe na 2022 ndimwihoke nikahotana guku depend waka na negative atia nigetha positive yonekane haya tariria mundu ria hihi ufata wa guthura na fata ukiyumiria muthenya wa keri fata wa guthura na muthenya wa keri ni uriku gwa fata wa guthura muthenya wa keri atiriri wetikia utai ciikori ni mukuo ni wetikia nureda mundu waku nureda kingire no mwaka wike giko Ngai ni agutuhe gutongoria no turdaritie ati tahidi ya Israeli ati ikarai hau ni gumurekeria manari ithwe ni ithwe twathondekire constitution Njoroge tukikubaliana na Ngai ni ahete gitio muno horo wa cetagwo agreement ni ahete gitio muno uria tungietikaniria tuthie mbere yake ri ni ekuturathima so long as mubango witu ndukuna wa wendi wake riu ithu ni twetikanirie na tukiuga atiri he njira iria turiendaga Ngai agererei agituhe mutongoria nikio no mwaka tuthurane tondu twaga guthurana ri Ngai na ni njira yo egukari tugucoka tumuruteku ni tukamunegenia twaga guthurana twaga kunyitirira thayu ri tondu thayu ri titakihuruta haria tukunyita ni mundu ngoro yake aigue ena thayu tondu nduri ndio ngiuga ha thayu na ngoro yaku uri ona mauru tondu nginera kirio tari kuko thayu ukumana nie mwenyewe na nikio ndiauga kuhoya na kwira Ngai ona haudira igwa tadironerwo ngakemea tuga gukemea
nigetha hii togo ndirona tandu matanyere ta kurathia ta todo itarenda o mundu wehere nigetha njitikirie Ngai urute wira wake go ndirona ati guthurana nginya tuthurane tondu ithue ni twetwire itua kuro taugire tugie atiriri ithue Kenya turikaraga ugu tukoya moko iguru Ngai agatwariria tori aragiria ciana cia Israeli agatwira ni ng'ania ugo niguo kungithii taru Ngai ni aritie ni akuri andu arariria Njoroge andu moe no uraingira no ri ukona atiriri kwina ugi ucio ndungi ukote mekanie ndeto haha tondu ndatemekania ari mundu ekuona ati uyu etagwo Wangui no konikia uguo uyu etagwo Otieno no konikia uguo riu turenda Ngai aigire ndeveini ahuthire njira iyo atunengere mutongoria no ndirauga atiriri already kiroho-ini ri tutikamake Ngai niendete bururi uyu reke ngwiri na mundu tari waumagara Kenya agathie bururi ungi niwe utangimenya kiria tuhetwo ni Ngai guku na niwe ungithakira thayu ni bururi ni ndimingirite Burundi tuguthingirie guku mamba kuhoya mugithie bathi-ini ni kuhoya ni uria monirio ndeto Ndio ukikwenda tukinya hau ati twe Ngai iguru moko iguru ni uria maundu mathire tukwenda twitikire Ngai na twendani uria Ngai arenda arendete tondu Ngai arauga ndungiuga ni wendete Ngai utendete mundu uri ungi tondu Ngai utarona ndungiuga ni umwendete na mundu uri urona duramwenda ni kugo ni ndirona atiriri ihinda riri ndiacokeria Ngai ngarona kuhana uguo ni tondu riri ni murutite wira andu a media ni murutite wira especially inorori kigiuge mwena ucio ni tondu ni murakiria na rugeria riri andu a mwena ucio mekuigwa na mugathathaura maundu piu na andu aria murarehe na umagathathaura na mukagenia tondu guko inorori ni muteithitio muno kurugamirira haha tondu ingi kwi media igirona mathie magathie mwena umwe magaikara mwena umwe atiwe guikara tuthomithie taruri wira witu muno igite ta inoro na hinjari gudeta mwandiki wa mohoro ni ati tuhe Wanjiku witu uhoro agithi guikia kura yake keriri yakora kimenya na ni njoi kuga agaikia kuma na atnioi nyaoi enda gugitikana na ni njoi ndagiteri akorwo nioi na ngona ni wira ucio niguo wanyu tondu andu aingi ni makihuthirwo uguo ukona mwena ucio maroro uguo mwena maroro uguo ogo ni ndu atongoria tugoka tukarora uguo no tari uguo ithi ni ndu andu akanitha tondu hau ni ho gwariari njarieta mutumia first of all tondu ithi ni ndu tumiaga muno tari ugirora 2007 ndikanaga undu donire dikioi to ma report mara mwituheaga ri tumwiteketie no tutandawa mutumia watwikire ni ikia mwanaja ria kanitha wasinagu andu macinagirwo thiini aikia mwanaja at least no gone gukua ri honokie mwana ke uyu agicokio thiini nuona rukuna ruo rwatumia ni akuite muthuri ni akuite mwana ni akuite bururi ni akuite kanitha ukona ati bara yoka kana maundu mathie na thina ri atumia na ndio niki kiragiria atumia ingi macaguru onogoro ndikwenda kujia kia atumia na arume no riri niturenda atiriri tondu iheo ciothe kuri iheo iheranitwo kuri atumia kuri iheo iheranitwo kuri athuri niturabatara iheo ici ciothe nigetha ihuthirike na bururi wagagire thengi mureka tujira marakwira mundu gutwamire Bushwara njira aratwandikira message kugera namba 22488 ekure mwena wa Thika mutumia shararia ma tondu na andu ni mahunjie thayo na andu mendane tondu ungienda mundu uri ungi ni urahunjia thayo ungienda mundu uri ungi kundu kuhunjia thayo niguo haya nitutwaranite wega muno fiu na ithuĩ tuthie na mbere na kuiga thayo mbere na thutha wa ithurano tutogithua koine ndi kuria kwa kama kundu to Kamacharia mundu gwitwo araiga gatanga kwina mutumia urenda uteithio wa kuruta ndutu nyingi ngoda gucie gutumagira aria maroka haria apostle wekuo muno ucio ndanajira ritwa riake mundu gwitwo imwe ciandikagwo githu ni yandikagwo na githugu no nginya geria gwika ati munju cia radio horo wa ma na andu mamenye mutongoria aimaga na iguru ndaimaga kwenda kwendi witu niguo haya Njogu de Mombasa mami ucio ni mutarani mwega na auga na ena ugai thegio muno cio ni Njogu kundu gitagwo Mombasa icio ni message mirire itumitwo kugera namba itu SMS ya 2488 no reke turoria nao matumite kugera Facebook page yakwa Njoroge wa Githĩnji Agnes wa Njiro ni ndona uria uraiga Jane Wairimu uraiga geithia mutongoria geithika mutongoria magana iguru kwe Ngai ndaimaga kwendaine kwa andu nitui uria muitiriria maguta gitagwo Jane Ndegekuyu ni kuri mundu ra muitiriria maguta tungimenya ke mundu ra muitiriria maguta ni Biblia inaturaga ati uri menya muti na maciaro magu tondu mundu angiuga ndimo hake maguta na acoke athie ja ya mwene maguta macio
haya mwire haya hau nima nitiga idai todo dai no afata muno sin Reverend Mpenda Yesu mudogo to Sarafina Max Raiga ni atode muno ni yake na muno ni acio megutinagira na coke na tugaidiria tumugejirira gwa besha aracoka agaidirio apostle muno ni mutumia amazing na kaigati mugena muthenya mwega na murathime na twetereire mweri 8 wa 8 mweri 8 wa 8 nike twetereire mweri 8 wa keri no ni ndira uguri ngiatiriri andu ni matige guthii kuria na kifua muru ni aikie kura yake ni ainuke andu aria marauga uhoro wa gweterera kura ri okay no mari uria mekwenda kwaria no ndirauga atiriri muru ndakagerie guthii wone andu ni mararwa haria ucoke witware hau hari no uhoro ucio wakuga atiriri ngai undekereirie niki urekire hurwo niki ngai ni atuhete ugi ugiona andu maracokothana haria ri andu marabicana ri ati ni uyu ndwehereho ugucoka huro tondu borithi no makamauta wira wao borithi no makamauta wira wao to mweno cio niguo na magiagaho tondu riu kuria mwe matekigua riu wamera kiugo matikoigua koguo ucio warega watho wa ngai ri nake ekona na borithi no makamauta wira wao na no makametikirwo marute aya jai busy tondagwa nithio twetikirire tuthi tugathurane na marehe marute wira wao aya nao me thirikari ni marute wira wao ahunjia na ithio turute wira witu inyu na inyu andu a media murute wira witu harwe kumaku natire acagura ni nao macagure kurigana uria ngai ekumateithia na ndugathii ugitiagira mundu wago ni wacagura mutongoria waku ni ahota ari no rukoro rucio nake onengi ni ukahota na muiguithanie maramuja okay ni ndire ciria nene ngani ai na tiwe reke tuiguithanie tondu mutongoria ucio tugucagura atutongoria tuiguothe riu ningi ndiroria atiriri tumenye atongoria ya ni ciana tairia tuciarite uwe wagukagirira andu guku uga umukoya maundu makoyo mukairira mundu yenyu ni wega mana matumenyage andu ani andu aciari andu ani andu taithwi tondu ithu tuonaga news tugakenera tukahura hi ani anyitwo ni ero ngani arengu ngari ta wicirie ko ni mwana waku kana wicirie ko ni muthuri waku hau ni ndirenda kwaria pio ate tutigie horoso wa ukenera wihia ta saitani to saitani no weturagwo ukenagira wihia na ukenagira uru botagwa ta polithi no le ure polithi dekenagira uru tondu na polithi mahonoketa magathira polithi ara twina oniega na polithi ndage kuguthote ekete undu na polithi ndage utwara thiini utekete na ikondu ekete undu ngai ni gutetera na igoti ni gutetera wone andu matige kuuga hitura haurwo ni polithi raurwo no makamautia wira wao aiko we nduraia ri wona polithi na uniform ri tigira niki ekenda kuita kwatia wedu wa ngai mudo na wajira we haraka rioko no dikire nyingi no ti hau ndireganira undu rati naguo muno no ndireta atiriri Global Revival Movement Network hau ni hodi kanitha ndimitigeire niguo hujia ama pastors ndirete dukata cia dukata ni gwa ni misauni o KICC na next year tugakorwo naguo goya hujia makoma Tanzania makoma Burundi makoma Africa makoma ja maoka tukaria ndetici turaria andu a biacara magoka tukamaruta uria mundu angiura biacara amwe na ngai andu ta inya media uri ungiota kuruta wira wa media na urathimo ukihe misara maita meri ni ngai na guku citizen tondu kuri umwe riu uraheruta mwena uyu akariganirwa atiriri ciugo iria ciothe muraria ri agikoni cia gutia nduri ni ugacirithio na hau wiro uyu uraruta ri agwo ni wa guthukia ri ni ugacirithio ona wahe musaro hana atia agoro ko ya kindu kia mundu ri ndiakoro no gondo kuonwo ri hari ritho rirakuna na no ri cirithio haya yes radwa besha njoroge he mundu roiga twendetire utanoka atiriri ati aririe mbeũ njĩthĩ kana huthira uruhindi ya githurano nini icio ni mwana ciakwa riu mbeũ njĩthĩ andu aya ni wamenya mena hinya muingi muno andu aya nini mena hinya mena ugi muingi muno na riu nie ndirenda kuga muno ati mawira ni gutiri tondu ndarigwo ati ti andu othe marahurana ti andu othe anini marahurana na ti andu othe matari wira maraiya na ti andu othe matari wira maranyua joy makinyuaga drugs ni itua ria mundu urenda uturo hana atia aiko baba wanyu ndakurerire wega ri muhe changamoto onayo muonie I can be a better father than you I koma mwanju akurerie wega ri muonie atiriri no ndwike mami mwega gukira we tondu githurano hiki ni guthira tutikota cena citu cio muno maguru na ni nduria wana siasa mamenye ciana ici ni ciana cia ngai no na ikoni megucioma citukanie he ngai ukoma mathutha mwahurithania ciana
na inyuĩ mwĩna cira wanyu inyuĩ na inyuĩ mwetĩkĩra kũhũthĩrwo mũmenye ũndũ ndũrathirĩra hau no wĩyo 500 no ũmenye wĩhia hathara ya wĩhia rĩ nĩ makĩria gũkĩra 500 ũkwenjera 500 thikũ ĩmwe no kĩrema kĩu kĩa wĩhia gĩgũtũra tene na tene koguo andũ anini rĩ rekei twĩre Ngai atue mũtongoria nĩgetha rĩrĩ atũteithie kukinya ikinya riu ringi tona kono heo wira na nuranywa njohi ri na drugs ri ndungiguteithia kugundura wa mbere ni twitikire Ngai atugarure nigetho na thirikari ĩrĩa gũgĩũka kana ĩrĩa ĩkĩrĩ ori ĩyo ndio gututeithia tona yuthi magĩo mbeca ri macoke matware bari macoke matware drugs ni meteithia naki kugo icio na ti mbeca na ti wĩra icio niwe uthondeke mutugo waku nigetha okĩrĩ uri negero kana nĩ thũkũma kwendia mbeca icio gagũteithia kana nĩ nyanya kwendia gagũteithia. Thank you very much. No aria kama no apostle na madani madio ndio ndongera no kwira uria woiga twaigua. Amen. Asante sana nogithina na mbere na huduma niguo thengi muno ucio tuma nake muthenya wa muthenya Apostle Magdalene tukoraje nake maundu megie horo wa thayu na makiria hindi no turorete githurano kinene no maundu maria marayumiria muthenya wa keri umira witikio tari ciko ni muku witikio ni ugitikitie ati mutongoria urenda ni akuhota no ndungiukinyaniria aikoro ndukoya ikinya ria guthi kuoya uikie kura muthenya wa keri na muthenya wake ndiakwira ni wangu ni wangu hetwo rotha rikinya ni thirikari ndukanegwatio ukira tene ukirathie uikie kura wacoka waikia kura wiinuke weterere maumiriro ntugakorwo haha inoro kuma tha icio nginya utuku tutigire nitwakumenyithira kurathi na mbere we no kwira kerore inoro TV gitondera gwa githiji yana weekend njega kaiyenda cemania muthenya Jumatatu ngicoka haha gutiga korwo gwe campaign cako ithi ndo irathira rucio no sande tucemania ngogoyo ona kugutire campaign hindi one hituku kugutire campaign campaign ne twacitiriha nginya 2022 niguo igacoka ringi kuongerera undu ngene mahitia na titaguko kumagwo rangi no uria kabisa.